Hepatitis B nĩyo tũkũrũmbũiya mũthenya wa ũmũthĩ, no ti kuga atĩ hihi ta rĩngĩ gũtirĩ mĩthemba ĩngĩ ya hepatitis. Dr. Martin aranjĩra ĩkinyĩte nginya hepatitis E, koguo tũkũrũmbũiya hepatitis A, B, C, D, tũthiĩ nginya harĩa ũguo thĩinĩ wa hepatitis E. No twakinya harĩa harĩ B, tũgũtarĩrie makĩria mĩgwatanĩrie na maũndũ macio mothe nĩgetha ũmĩmenye. Na thikũ ici nĩ njũĩ nĩ ũraigua andũ makiuga marathimwo HIV, marathimwo kĩ, hepatitis na HPV nĩ irakorwo ciĩho. Tũmenye atĩrĩrĩ, ĩno ya B rĩ ĩhana atĩa hamwe na mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ yothe tũgũkorwo tũgĩthoma. Dr. Martin, Ĩĩ. Rĩu nĩ wamenya inyuĩ mũkorwo mwĩ marĩgĩtarĩ stroke arimũ. Nĩguo. Na mwarimũ no mũhaka akĩharĩrie na njĩra ciothe nĩgetha athomithie arutwo. Nĩguo. Rĩu wega wa arutwo aitũ nĩ atĩ nĩ maratuona, ti coka na karamu na mbũndi. Na ndona onawe wĩna karamu gaku Biũ. na karatathi, onawe wĩ kĩrathi-inĩ. Koguo twambe tũgeithie mũtwĩroreri, tũmũkaribishe thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa Ũria Ndagĩtarĩ, onawe Wambũi, na tũgeithie andũ a kũrĩa gwitũ Thamanda, tondũ acio mathikagĩrĩria makoragwo mena mabuku mao na tũramu magĩthikĩrĩria. Ĩĩ. Good, nĩ mageithĩke. Nĩguo. Generally hepatitis, ngwĩciria twambie hau na tũgũcigwete ciothe mĩthemba, then tũcoke tũrike ndũma-inĩ cia hepatitis B. Hepatitis B. Yes. Na no wega ũguo, tondũ Wambui, andũ nĩ maconfusaga hepatitis nĩ mũrimũ, na kĩrĩa wagweta hepatitis B nĩ mũthemba wa virus. Mũrimũ waigua wetwo hepatitis, tugaga thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ kĩa mwĩrĩ wa mũndũ, hepa nĩ ũhoro ũkoniĩ ini. Ini twaneruta haha ũhoro wa hepatocyte cells iria cia ini. Koguo hepatitis nĩ mũrimũ wa ini, kana na njĩra ndikandikĩru kũrĩa me gĩthomo-inĩ nĩ inflammation, kana hĩndĩ ĩrĩa ini rĩatuĩka inflamed. Na hepatitis ta mũrimũ rĩ, tondũ ũcio nĩguo mũrimũ rĩ, no ũrehwo, inflammation ya ini no ĩrehwo nĩ indo nyingĩ mũno. No ĩrehwo nĩ germs, ta ũrĩa andũ magĩciĩtaga. Na hau niho hena indo ta bacteria. Koguo bacteria no citũme mũndũ agĩe hepatitis. No ũgĩe inflammation ya ini nĩ tondũ wa fungi, ũngĩgĩa cingĩre thĩinĩ waku. Fungi icio citikĩrĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, no cirehe mũrimũ wa ini. Ona parasites, igunyũ, kwĩ andũ magĩaga igunyũ, na igunyũ icio ci maĩ-inĩ kana cirio-inĩ cigathiĩ cigethondeka. Ona andũ ona nyamũ nĩ moĩ, arĩa maratwĩrorera, kana nĩ magĩthĩnja mbũri kana ng'ombe, nĩ makoraga rĩmwe ini rĩna igunyũ kana parasites. Ona mũndũ no agĩe mĩrimũ ya hepatitis nĩ tondũ wa parasites na viruses. Rĩu harĩa tũgũka, tondũ rĩrĩa twambĩrĩrie kũnene na viruses onacio no cirehe mũrimũ wa ini, tondũ rĩrĩa tũkwarĩria ũhoro wa icio twagweta hepatitis rĩ, icio nĩ mĩthemba ya viruses iria cingĩrehe mũrimũ. No nona ona bacteria no cirehe hepatitis, Parasites. ona fungi, ona parasites. Na rĩu twehere kwĩ indo tũreta microorganism kana germs, kwĩ maũndũ mangĩ maikũhe kĩndũ twĩtaga hepatitis. Ũnyui wa njohi no ũtũme ũgĩe hepatitis. No ũgĩe hepatitis ona nĩ tondũ wa ũnyui wa thigara. No ũkorwo wĩna mũrimũ ũngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũtũme ũgĩe kĩndũ twĩtaga hepa. Koguo mũrimũ wa hepatitis no ũrehwo nĩ maũndũ maingĩ. No rĩu tũrarora atĩrĩrĩ, tũkĩgweta ũmũthĩ kwĩ viruses, na viruses nĩ mũthemba wa germs iria mahinda marĩa cingĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, Wambui, no cirehe mũrimũ wa hepatitis. Na viruses icio rĩ, viruses cikoragwo ciĩ nyingĩ. Kwĩ mũthemba ũmwe wa viruses tũciĩtaga hepadna viruses, na icio nĩho hena mĩthemba ĩyo rĩu tũkũgweta. Icio citigathumbũre ũrĩa wacithikĩrĩria. Tugo hepadna viruses, hau nĩho hena viruses mĩthemba ĩna ĩrĩa ngũgweta, ĩna tu. Hena hepatitis virus type A, hena hepatitis virus type B, hena hepatitis virus type C, tũrũge D. Tũthiĩ hepatitis virus type E. Koguo cikoragwo ci inya. Koguo hena ici nĩ mũthemba wa viruses, twambe tũnyite. Koguo kwĩna virus ĩngĩrehe hepatitis ya tũramĩta type A, kwĩna virus type B, kwĩna type C na twathiĩ type E. Icio inya nĩcio cirehaga mũrimũ wa hepatitis. Na nĩ tondũ rĩu nĩ cirarehe hepatitis, rĩu ũgagĩkora handũ ha rĩu kũmĩta hepatitis virus type A, mũrimũ ũrĩa rĩu yarehe tũwĩtaga hepatitis A. No ũnyite wĩrwo wĩna hepatitis A nĩ thĩna wa ini ũrehetwo nĩ virus ya mũthemba wa hepatitis ĩyo ya type A. Na kwĩ ĩngĩ ya type B, type C, na twakiuga iria mũno cirehaga na type E. Icio inya nĩcio mũno cirehaga mũrimũ wa hepatitis. Viruses rĩ nĩ mũthemba ũmwe wa germs iria njũru mũno. Tuonaga mĩrimũ yothe ĩrehagwo nĩ viruses ti mũrimũ mĩega. Ta rĩu ingĩheana me examples cia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ viruses, nĩ tũĩ ũrĩa mũno wĩtagwo HIV, twanawĩigua. Na mĩrimũ ĩyo nĩ ĩrehaga nginya miunĩko. Ũgakora he hĩndĩ kwagĩa mũrimũ wa HIV watamba mũno. Nĩ twarĩ na corona, na ĩrehagwo nĩ virus, ka virus karetagwo corona virus. Nĩ tũgĩa na mĩrimũ nginya ta Ebola, rĩmwe ĩyo ĩrehagwo nĩ virus. Koguo mĩrimũ ĩrĩa mũno ĩtambanagio na ũrĩa ũrĩa ũthiaga ũkarehe thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ, viruses nĩ cikoragwo cina thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ virus mahinda marĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, kaũndũ karĩa ingĩgweta thĩna wa virus nĩ atĩ ĩthiaga ĩkaingĩra thĩinĩ wa cells cia mwĩrĩ waku. Na yaingĩra thĩinĩ wa cells cia mwĩrĩ waku rĩ, ĩgathiĩ rĩu ĩgathũkia cells icio na thĩinĩ, ĩgaciũragaga. O ũrĩa ĩroraga cells rĩ, nayo noguo ĩrathiĩ ĩgĩ ndĩciaraga no ĩkĩmultiplyaga. Koguo ta tũngĩheana ngerekano, virus ĩmwe no ĩingĩre thĩinĩ wa cells cia mwĩrĩ waku. Na ũmenye yaingĩra thĩinĩ wa cell nĩ ĩhanaga ta yamba kwĩhitha, koguo immune system ĩkamba kũremwo nĩ kwamba kũhũrana nayo. No rĩu ĩkũu cell thĩinĩ nĩguo ĩkahũthĩra DNA ya cell gũkorwo ĩkĩmultiply. Koguo hĩndĩ ĩrĩa cell ĩyo ĩgakua rĩ, ĩkarekereria viruses ingĩ magana na magana, nao magathiĩ magĩtambaga makĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kũu nĩkĩo mĩrimũ ya viruses mũno mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũremagwo ũtangĩkorwo wĩna very good immune system kũhũrana nayo, na no ĩtambanio na ĩthũkangie ciĩga ciaku mũno makĩria. Rĩu twakiuga tondũ ũmũthĩ tũtikwenda kũrora hepatitis ĩrĩa ĩrarehwo nĩ njohi, tũtikwenda kũrora hepatitis ĩrĩa ĩrarehwo nĩ thigara, tũtirarora hepatitis ĩyo ĩrarehwo nĩ tũrarora hepatitis ĩrĩa ĩrarehwo nĩ virus. Na nĩ virus mĩthemba ĩna. Koguo kwĩna hepatitis ĩtagwo hepatitis type A, type B, C na E. Tũkĩhutia na ihenya hepatitis type harĩ icio inya rĩ, ĩrĩa mũno maita maingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ very common kũrehe mũrimũ wa hepatitis nĩyo ya mbere ĩtagwo hepatitis type A. Neyo virus ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na ũndũ wa irio. Irio iria ũrarĩa na maĩ. Koguo nĩ irio na maĩ cikoragwo ci contaminated na virus ya hepatitis type A. Koguo ũguo nĩguo ĩtonyaga mũno. Nĩ njĩra ĩrĩa very common ya kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo contaminated food kana maĩ. Na ĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, hepatitis type A mũno ĩrehaga kĩndũ twĩtaga an acute infection. Acute nĩ kamũrimũ gaikaraga ihinda inini tu. Na ndariri o ta iria ngũgweta tũkĩarĩria ũhoro wa hepatitis type B. No maita maingĩ andũ arĩa aingĩ magĩaga hepatitis type A, immune system yao nĩ ĩhotaga kũhũra virus ĩyo, na ndariri icio cia mwĩrĩ gũkorwo wĩna fever, kũhiũha mwĩrĩ hanini, ũkaigua joint citarĩ ta malaria, ũkaigua joint citarĩ cina karuo kanini, ũkaigua mwĩrĩ wagĩte hinya, ũgakora maũndũ macio nĩ mathira. No kĩrĩa gĩtigithũranaga hepatitis type A na type B nĩ atĩ tondũ ĩingĩraga na njĩra ya kanua, nĩ kĩrĩa ũrarĩa na ũkanyua mũno, mũndũ nĩ arĩagwo nĩ nda na gũtahĩka na rĩmwe ona gũkorwo wĩna kĩoro kĩa maĩ kana kũharwo. Koguo mũno nĩ akoragwo na ndariri icio. Kũrĩ andũ amwe makoragwo mena hepatitis A na makaga gũkorwo mena ndariri onako ona hanini, na mwĩrĩ wao ũkahota kũhũrana na virus ĩyo na ĩgathira. Koguo mũno hepatitis type A ĩkoragwo ĩna acute infection, na ĩtangĩkorwo ĩ mwana ũrĩa ũtarĩ na immune system njega, kana hihi mũndũ mũgima no mũndũ immune system yake ĩ thĩ rĩ, acio mũno nĩo mahotagwo nĩ mũrimũ wa hepatitis A. No nĩ hinya mũno ũkorwo ũkĩrehe complication. Nĩ mũrimũ immune system ya mũndũ ĩhotaga kũhũrana naguo. No mbere nĩ kũmenya kĩrĩa kĩũtambagia, tuga nĩ maĩ na irio iria infected na virus. Woka hepatitis, twambe tũrũge B tũthi kwĩ ĩyo ĩngĩ, hepatitis type C. Yes. Hepatitis type C nĩ ĩhanaine mũno na hepatitis type B ĩrĩa tũkwarĩrĩria nĩ ũrĩa ĩhanaga. Ĩyo nĩ ĩgwatanagio na njĩra ya irio, no mũno nĩ ĩgwatanagio na njĩra ya thakame. Hepatitis type C tũrĩa tũkorwo thĩinĩ wa hepatitis type B na njĩra ya thakame, yani kũgwatio kuma mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, ona na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Koguo harĩa body fluids ciranyitana no ũhote gũtambia virus ĩyo kuma mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Hepatitis type C, yes, tuga ĩyo no yũke na njĩra irio kana njĩra ya kũgwatanio na kuonana thakame. Kĩmwĩrĩ. Onayo tondũ ti virus ĩkoragwo ĩ very very strong, ĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, tigakorwo kana kanini kana gatarĩ na immune system, mũndũ mũgima aingĩ magĩaga acute infection ĩikaraga ta wiki 2 na wiki 3, ũkĩhiũhagwo nĩ mwĩrĩ, ũkaigua ũhoro ũcio wa mwĩrĩ kwaga hinya, na maita maingĩ andũ nĩ maconfusaga na mĩrimũ ĩngĩ, ũgeciria hihi nĩ malaria ndĩnamo kana nĩ pneumonia kana no mũrimũ ũngĩ, ũkaga gũthiĩ thibitarĩ. Na ũngĩkorwo mwĩrĩ waku wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na immune system, nĩ ũkũhota kũhũrana na virus ĩyo hepatitis type C. No nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa andũ handũ ha kũgĩa acute infection, na nĩ tondũ wa kwaga kũrigitwo nĩ maumaga acute magathiĩ chronic hepatitis type C. Koguo mũrimũ ũyũ rĩu ũgakĩria mĩeri 6, na mahinda marĩa rĩu waikara virus ĩyo ikara thĩinĩ wa mwĩrĩ waku makĩria ya mĩeri 6, rĩu no irehe mũrimũ, tondũ tauga kĩga kĩrĩa kĩra affectwo mũno nĩ ini, nĩkĩo tweta hepatitis, no ũgĩe kĩndũ tũreta rĩu chronic hepatitis. No tũrĩa tũkũgweta thĩinĩ wa hepatitis type B, tondũ ĩno nĩyo mũno ĩthũkagia ini, no ĩtũme ini rĩaku rĩanjĩrĩrie kũhana ta rĩroma, kĩndũ twĩtaga fibrosis ya ini, na ĩgacũngĩrĩria ũgĩe kĩndũ twĩtaga cancer ya ini, hepatocellular cancer. No nĩ gakundi kanini mũno ka andũ hepatitis B magĩaga hau kĩndũ kĩu, nĩ anini mũno mũno mũno. No ngarĩa mũndũ wĩna very suppressed immune system, na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa agĩire ndariri ndathire thibitarĩ, nĩ andũ anini mũno mathiaga. Aingĩ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũhotaga kũhũrana na hepatitis. Hepatitis type E ĩrĩa ĩrĩa harĩ ĩyo ĩngĩ Nĩ kũrĩ D? Ĩ, tũgo tũtirĩ na D, Tũtirĩ tuga na D. twathiĩ So we E, are twauma going to C E, nginya E, Yes. tondũ tugire nĩ inya. Hepatitis type E ĩhanaine biũ na hepatitis type A. Koguo type A tugire ĩgwatanagio na ũndũ wa irio na maĩ, noguo hepatitis E Yes. ona ĩgwatanagio na mũno ĩrehaga ndariri cia kũiguaga kũrĩo nĩ nda, gũtahĩka, kwaga appetite. Na rĩu hepatitis type E yo no ũrĩa ĩtarĩ as common ta hepatitis type A, no onayo mwĩrĩ wa mũndũ, especially mũndũ mũgima, nĩ ũhotaga kũhũrana nayo. Na njĩra ya kweheria hepatitis type E mũno nĩ gũtigĩrĩra kĩrĩa gĩothe ũrarĩa na ũranyua nĩ kĩndũ gĩtheru. No tũririkane ũũ, gũtirĩ hepatitis icio ciothe inya ĩtangĩgwatanio na njĩra ya thakame. Hepatitis virus ciothe no ũgĩe na njĩra ya thakame, no ũrĩa A na E tauga atĩrĩrĩ nĩ more common na njĩra ya kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa Na ũranyua. irio. Yeah. Ĩĩ, rĩu nĩguo tũke thĩinĩ wa Hepatitis ĩno tũrarĩria ũhoro wayo, na nĩyo tauga hepatitis type B, tondũ harĩ viruses icio mĩthemba ĩyo ĩna ndakorwo ngwetete wa mbui-rĩ, ĩrĩa mũno ĩthũkagia ini makĩria ma icio ingĩ ciothe nĩyo tweta hepatitis Type B. Type B, na nĩ tũgũka harĩo cukuru twĩranaga statue, so tũgũtigĩra oro hau ũguo, na nĩgetha tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na hepatitis B. Na nĩwaigua atĩ twerwo atĩ hepa nĩ ini na titis nĩ kũimba, inflammation ya ini. Koguo ini rĩagĩire na thĩna, rĩimba na rĩarehe mathĩna macio mothe. No mũno makĩria tũgĩcoka tũrore na tũrongorerie hepatitis B. Ndũgathiĩ hanene. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through ancient temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Yeah. Mawega Company Limited. Nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩthũkĩte, ithuĩ twĩta Mawega Company nĩ tũkũrorete na ritho rĩa tha, nĩ tondũ twĩna mĩgũnda ya kuma 150,000 o gũthiĩ na igũrũ. Twĩna mĩgũnda Matuu, Masinga na Mwingi, na deposit no 50,000 tu. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma 50 by 100, nuthu wĩka o hamwe na ĩka ĩmwe, na nĩ tũheaga andũ mwaka mũgima kũrĩha. Na gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo nĩ o mũthenya na nĩ free. Na bloti citũ ciothe ciĩna ready title deed. Wanyitĩra bloti yaku, twakũnengereria title. Eni. Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Ndĩna guoya nĩ makũmbĩ maya rĩu, koguo mwathani amba ũmarũgamie, tondũ ndĩrenda hũrĩre nguo ici haha, koguo ĩra makũmbĩ maya matigoke na gũkũ. Ũndũ ta ũyũ rĩu nĩ ũrĩ wahanĩka andũ a bamĩrĩ ya Rajiwat othe gũkorwo mahurunjũkanĩte ta mboco. Ngũria wĩna rĩciria rĩa mbeca iria mũnene arĩhĩire bichi ĩno, ũmenye andũ othe gũkũ nĩ matũĩ, na ndagĩka ĩrĩa megũkuona ũgĩka maũndũ maya. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ, akorwo nĩ hĩndĩ wambĩrĩria na ithuĩ, twambĩrĩrie twaria ũhoro wĩgiĩ hepatitis, na Dr. Martin atwĩra twĩna hepatitis mĩthemba igana: hepatitis A, B, C na E. Apparently gũtirĩ D. So na hepatitis mũthemba wa A atwĩra atĩrĩrĩ, okay, ciothe atwĩra cikũrehwo nĩ virus, no ningĩ mũno makĩria ĩno ya A na E nĩ cihanaine, tondũ cikũrehwo nĩ tondũ wa irio ciĩna gĩko na maĩ marĩa ũranyua, angĩkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ contaminated kana hihi ta rĩngĩ ti matheru. Na atĩ andũ aingĩ, atwĩra atĩ atangĩkorwo nĩ mwana, andũ aingĩ nĩ mahotaga kwĩhũra germs ici thĩinĩ wao na ĩkeka atĩa mũrimũ ũcio ũgakorwo ũkĩehera. No rĩu atwĩra nĩ kwenda tũrore no hepatitis C, nĩ twerwo atĩ ũyũ nĩ ũgwatanagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ, na atwĩra ici ciothe hepatitis gũtirĩ itangĩgwatanio na njĩra ya thakame. So Dr. Martin, tũke harĩ rĩu hepatitis B. B, na nĩyo tũkwenda kwĩruta mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũrauga, twauga hepatitis B, tũmenye nĩ mũrimũ. Rĩtwa rĩa mbere nĩ ya kũrũgamĩrĩra mũrimũ, no B ĩkarũgamĩrĩra virus ĩrĩa ĩrarehe mũrimũ ũcio. Na wambui, njuge atĩrĩrĩ, ndamba korwo ndagweta atĩ hepatitis type B nĩyo mũno ĩthũkagia ini gũkĩra iria ingĩ ciothe, tondũ ciothe twaciĩta hepatitis, koguo mũndũ nĩ ekũimba toguo wagweta ini. No ini, tũririkane twaneruta haha ũhoro wa ini rĩa mũndũ nĩ kĩga gĩa bata mũno, na mwĩrĩ nĩ ũgeragia kũ protect ini. Ini rĩaku rĩgatuĩka atĩ nĩ rĩagĩa kĩndũ twĩtaga either liver cirrhosis kana nĩ rĩaremwo nĩ kũruta wĩra, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũgeretie kũrĩgitĩra mũno. No virus ĩrĩa ĩhũranaga mũno na ini na ũngĩaga kwĩgitĩra wega ĩngĩkũrehera macũngĩrĩro kĩndũ twĩtaga hepatocellular carcinoma, nĩ ĩno hepatitis type B, ũgĩe cancer ya ini. Tugaga actually 50%, nuthu ya andũ arĩa magĩaga cancer ya ini nĩ tondũ wa hepatitis B, nĩ tondũ wa virus ĩyo. Nuthu ya andũ arĩa macokaga kũgĩa mũrimũ wa hepatocellular carcinoma kana cancer ya ini ĩrĩa nĩ ĩrehagwo mũno nĩ hepatitis type B. Na hepatitis type B, tondũ nĩ virus rĩ, mbere mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ andũ aingĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me hepatitis na matiũĩ, tũmetaga carriers a virus ĩyo. Thĩinĩ wa thĩ ng'ima kũrĩ na andũ makĩria ma 350 million me mũrimũ wa hepatitis B. Acio. Ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ aingĩ mũno na matiũĩ. Koguo tondũ hepatitis type B ũrehagwo nĩ kĩ? Ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kũgwatio mũndũ, nĩ gũ-spread you spread, tondũ virus yumaga kuma mũndũ ũmwe nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra ya thakame kana any body fluids. We. Tuge ũũ, gwĩ ciana, tũkwambĩrĩria harĩa mũndũ e mũnini, kũrĩ twana tũciaragwo twĩna mũrimũ wa hepatitis kana twĩna virus, reke njuge kũtiga mũrimũ, twĩna virus ya hepatitis. Koguo mũtumia mahinda marĩa ohete nda no agwatie mwana ũrĩa akuĩte na virus cia hepatitis. Koguo no ciume thakame-inĩ yake ci thĩinĩ wa mwana ũrĩa akuĩte. Na nĩkĩo mahinda marĩa mũtumia wohete nda ũgĩthiĩ clinic, vaccine ĩmwe ĩrĩa ũheagwo we mwene mahinda marĩa wohete nda nĩ ya hepatitis. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo kana wĩna mũrimũ wa hepatitis, nĩguo mũrimũ ũcio ũhote kũrigitwo, nĩguo tũhote kuona kana mwana ũcio ũkuĩte rĩ, angĩgaciarwo rĩ, nĩ agakorwo ena antigen kana virus cia hepatitis. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ũngĩgĩa, koguo tũmĩtaga perinatal, kuma kwĩ mũtumia nginya kwĩ mwana ũrĩa ona ataciarĩte. Kwĩ andũ arĩa angĩ rĩ, mũno mũrimũ wa hepatitis mũno ũgwatanagio na njĩra ya tũciĩtaga body fluids kana maĩ marĩa mothe marutagwo nĩ mwĩrĩ wa mũndũ. Ũguo nĩ kuga nginya no wonane na kũgwatana kuonana kĩmwĩrĩ? Ĩĩ, in fact njĩra ya mbere ĩrĩa tũkũgweta nĩyo wauga Wambui. Koguo no ũgwatie mũndũ, mũndũ ena virus ya hepatitis B no agwatie mũndũ ũngĩ na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Koguo ĩyo nĩ njĩra ũngĩgĩa hepatitis B virus ũtekwamba kũgweta mũrimũ, tondũ wambaga kũgĩa virus nĩguo virus icoke ĩrehe mũrimũ. Njĩra ĩngĩ nĩ ũngĩheo blood kana thakame ĩrĩa ĩtaroretwo nĩguo ĩkorwo ĩkĩmenya, nĩkĩo thakame mahinda marĩa wa donate no nginya ĩthimwo, nĩguo mũndũ ũrĩa tũrahe thakame tũtikamũhe thakame ĩna kĩndũ gĩtagĩrĩire. Koguo thakame, blood transfusion, ĩngĩkorwo ĩtaroretwo wega no ũgĩe mũrimũ wa hepatitis. Kĩndũ o gĩothe gĩthecaga mwĩrĩ gĩkaingĩra thĩinĩ wa thakame na mũndũ ũngĩ agacoka agakĩhũthĩra, ta rĩu nĩ tugaga aitha thibitarĩ-inĩ, na nĩkĩo mahinda marĩa mũndũ athecwo kana cindano yothe ĩngĩra thĩinĩ wa thakame, wahũthĩra kwĩ mũrwaru ũmwe ndũngĩhũthĩra kwĩ mũrwaru ũrĩa ũngĩ, tondũ thakame ĩyo ningĩ ũngĩcoka wĩkĩre no ĩgwatie virus kana germs icio ciothe ci thĩinĩ wa thakame ĩyo, no citambie kwĩ mũndũ ũngĩ. Koguo na ĩyo nĩ njĩra ĩrĩa mũno, tondũ andũ angĩ makoragwo me ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ wa hepatitis nĩ andũ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ, either wĩ ndagĩtarĩ kana nĩ mũndũ wa lab kana nĩ nurse kana no, tondũ nĩ mandindaga mũno na thakame. Koguo mũrwaru angĩkorwo ena hepatitis ũmũthece, ũcoke by mistake wĩthece, koguo no ũtambie virus ĩyo. Kana hihi nĩ mũtumia mahinda marĩa araheo mwana thakame kana nĩ thiĩte-inĩ na ũkorwo nawe wĩna karonda, thakame ĩyo ĩingĩre, no ũgwate, no ũgĩe mũrimũ wa hepatitis. Koguo kuma thakame ya mũndũ nginya thakame ya mũndũ Na ũrĩa nĩguo ũngĩ. Rĩmwe tuonaga ta marĩgĩtarĩ, tũtikuga kwĩrekereria ĩ, no nĩ taguo kaũndũ sometimes nĩ tuonaga ta you're so free na patients, maybe rĩmwe mũtiĩkĩrĩte mask. It's good to say, ona rĩmwe nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ ũrakũrora araririkana gloves after. Atumia no amenya rĩu Tũrĩa kũrorwo maũndũ maingĩ, so sometimes we find you nĩ mwe exposaga mũno. Yeah. Koguo na nĩkĩo mũndũ wothe ũrutaga thibitarĩ rĩ, Wambui, mũndũ wothe ũrutaga wĩra thibitarĩ, in fact nĩ watho na nĩ ũndũ wĩho, no nginya akorwo vaccinatĩtwo kũrĩ hepatitis B. Tugaga atĩrĩrĩ, tũrĩ o hau ngĩmĩtarĩria ũrĩa ĩgwatanagio, ũngĩ compare na virus ya HIV, hepatitis B no ĩgwatanio raithi makĩria maita ta 200 gũkĩra HIV. Koguo ĩspreadaga very fast. Koguo thakame ya mũndũ wĩna hepatitis B kũhota gũkũhe hepatitis B nĩ 200 times more than even HIV. Koguo nginya agĩgwathimũrĩra mata? Mata nĩ marĩ no gũgwathimũra, ĩyo nĩ respiratory, ndũgwatanagio ũguo. Ndũgwatanagio na njĩra ya kũiya, airborne, ti mũrimũ airborne, no body fluids rĩu ta mata, rĩu macio no magwatie. Akorwo mũndũ nĩ ekũrĩaga na warĩa na gĩciko gĩake? Aca. Aca. Ĩyo ndũngĩru, ĩyo rĩu ndũngĩgĩa hepatitis na ũndũ wa gĩciko kana kĩ. No ikorirwo nĩ na mata, yes, no ta HIV nĩ cirĩ virus, no gataita nĩ kanini mũno, koguo nĩ hinya ũkĩgĩa mũrimũ ũcio na njĩra ĩyo. Mũno nĩ thakame na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ, na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Icio nĩcio mũno cigwatanagia mũrimũ ũcio wa hepatitis B. Na njĩra ĩyo ndauga, rĩu kĩndũ o gĩothe kĩingĩraga thĩinĩ wa thakame, kana nĩ cindano, kũrĩ andũ mahũthagĩra ndawa cia kũrebia, methecaga magacea, na agacoka akoya ningĩ ũyũ akamba agetheca ndawa, ũcio ũngĩ ningĩ agetheca, ĩyo nĩ kũndũ ũngĩgĩa mũrimũ wa hepatitis type B. Na ningĩ, Wambui, no kũrĩ andũ angĩ nao, ta rĩu tene nĩ kwarĩ ũguo, no thikũ ici gwathiĩ gũgĩcenjagia. Kĩndũ gĩothe ũngĩhũthĩra, onokorwo nĩ kĩndũ kĩragũtinia, tuge nĩ mahinda marĩa ũrenjwo, kĩndũ gĩothe gĩkagĩa thakame na kĩndũ kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwamba gũthambio gĩtanathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ, tondũ virus ya hepatitis type B, tuga yauma thĩinĩ wa thakame, nĩ very resistant, ndĩkuaga na ihenya. Koguo no ikare thĩinĩ wa kĩndũ kĩu thakame-inĩ ĩyo kwa ihinda inene. Kĩndũ kĩu gĩngĩcoka gĩtambio kwĩ mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ gĩkũmũhe mũrimũ ũcio wa hepatitis type B. Koguo nĩ virus ĩtambanagio na rĩti nene mũno mũno mũno. Rĩu mahinda marĩa virus yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wa mbũi rĩ, Nĩguo ĩkũ present tondũ atĩa? Kana nĩ atĩa ĩrehaga mũrimũ ũcio wa But also before hepatitis? Then nĩ there is twĩ haha hepatitis A and also this one, the other one, hepatitis E, nĩ ugire cigwĩka atĩa? Cikuonania in acute infection. Ũguo acute mũtwĩra nĩ mĩrimũ ya kahinda Nĩ mahinda manini. Kuma o rĩrĩa virus yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ũranjagia kuonania ndariri o na ihenya. O na ihenya. Nĩyo tũmĩtaga acute Acute infection. Infections, okay. Na tuga acute hepatitis B nĩ less than 6 months kuma rĩrĩa wagĩire virus. Ndariri kana hĩndĩ ya mũrimũ, angĩkorwo nĩ ũkorwo wĩna mũrimũ ũcio na ũkorwo ũthirĩte within 6 months kuma rĩrĩa wagĩire virus ĩyo, tũkũmĩta acute hepatitis B. Ingĩgĩa rĩu virus ĩyo ũmũthĩ na kahinda ka mĩeri 6 mũrimũ ũcio ũkorwo ũthirĩte, ũcio tũkũwĩta acute. No kuma rĩrĩa ndagĩire virus, angĩkorwo nĩ gũkĩrĩte mĩeri 6 na ndĩrĩ ona virus thĩinĩ wa mwĩrĩ, rĩu nĩ yumĩte acute, rĩu nĩ Ĩgathiĩ chronic nginyagia chronic, hepatitis type B. So within 6 months nĩguo kwambĩrĩria kuonania. Yambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ presentation, ĩkũũka na njĩra ĩhana atĩa? So presentation, eh? Mahinda marĩa yoka rĩ, mũrimũ wa hepatitis ũkaga na njĩra very confusing. Hĩndĩ ĩrĩa ĩ acute phase mũno, yũkaga na njĩra ya kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya, tũmĩtaga body fatigue. Body fatigue. Ũgacoka ũkaigua joint pain, ũkaiguaga pain. Ũtarĩ ũkaiguaga na joint pain. Hepatitis type B, mũndũ nĩ aiguaga nausea, ũkaigua ta ũrenda gũtahĩka maita maingĩ. Ũgacoka tondũ wĩ thĩinĩ wa ini-inĩ, kĩrĩa rĩu kĩngĩtigithũrana ũhote kũmenya ĩno ti malaria, ti mũrimũ ũngĩ, andũ angĩ thĩinĩ wa acute infection nĩ ũkoraga makĩgĩa kĩndũ gĩtaga jaundice. Ũgakora maitho nĩ manjia gũtuĩka yellow, koguo maitho nĩ manjia gũtuĩka, tondũ rĩu nĩ ini rĩrathũkio. Na no Koguo nĩ magĩaga ndirikania. kĩndũ twĩtaga jaundice, na andũ amwe nĩ magĩaga kĩndũ gĩa Confusion kana mentally ũkaiguaga ndũrahota gũ concentrate, kwĩna ũhoro ũcio wa confusion. Icio nĩcio ndariri mahinda marĩa wĩ thĩinĩ wa acute. Ko tauga ĩyo nĩ acute, na maita maingĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ rĩ, o ta ũrĩa tũkũgwetete hepatitis A na C na E, andũ aingĩ nĩ mahotaga kũhũrana virus ĩyo ĩ acute stage, ĩtaikarĩte makĩria ma mĩeri 6, ĩrĩa within 6 months. Koguo immune system nĩ ĩkũhota kũhũrana na virus ĩyo na ĩkorwo ĩgĩthira, kana tuga ũga seroconvert, ũkauma rĩu kuma kwĩ positive ũgatuĩka negative kwĩ virus ĩyo. No rĩu nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩ virus ĩno nĩ ikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ na ĩgakĩria mĩeri 6, na hau nĩho thĩna mũno ũkoragwo. Andũ aya magĩa kĩndũ tũreta chronic hepatitis type B, tondũ virus ĩyo mahinda marĩa rĩu yaingĩra yanjia gũthũkangia ini-rĩ, na mũno andũ arĩa magĩaga chronic hepatitis type B nĩ kana gaciarirwo kena virus ĩyo, kana mwana wagĩire mũrimũ wa hepatitis atakinyĩtie mĩaka 5. Onokorwo ndaciarĩtwo naguo, no nĩ agĩire hepatitis atakinyĩtie 5 years, acio mũno nĩ mathiaga kũgĩa into chronic hepatitis type B. No andũ agima nĩ very rare, wĩ mũndũ mũgima ona ũngĩgĩa hepatitis type B atĩ yume acute ĩthiĩ chronic, no ngokorirwo your immune system ĩ thĩ. Gĩcunjĩ kĩnene mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũhotaga kũhũrana na virus, no harĩ acio anini arĩa magĩaga into chronic hepatitis type B, hĩndĩ ĩyo nĩguo virus ĩyo yanjagia gũthũkia ini makĩria, na hau nĩho twanjagia kuona kĩndũ ta jaundice. Rĩu ĩgathiĩ ĩgakorwo nĩ ĩraingĩha mũno, ũgakoraga rĩu maitho, ona hĩndĩ ĩyo rĩu nginya ngothi ya mũndũ nĩ yanjagia gũcenjia Ĩ rangi, ũkanjia kuona ĩ yellow, Wambui. Na na hĩndĩ ĩyo mũndũ no anjie gũ confuse, tondũ tugire hepatitis no irehwo ona nĩ ũnyui wa njohi. Koguo rĩu mũndũ no akorwo na ti mũndũ ũranyua njohi, koguo we no nĩ virus irarehe thĩna ũcio. No kahora kahora, o ũrĩa hepatocytes, nĩcio cells cia ini, cirathiĩ cigĩkuaga, tondũ virus ici cihithĩte thĩinĩ cikĩũragaga hepatocyte, ini rĩa mũndũ rĩanjagia kũma, ũkamba ũkagĩa kĩndũ twĩtaga liver cirrhosis, tondũ nĩruta mũrimũ ũcio ũrĩa ũrehagwo ona no ũnyui wa njohi. Ũkanjia kũgĩa ũnyui wa ũkagĩa rĩu liver cirrhosis, ũgakora ini rĩu nĩ kũma rĩroma, rĩrathiĩ rĩkĩ shrinkaga, rĩkĩnyihaga. Ini rĩa mũndũ rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ kiro 1.5, 1.5 kg, kahora kahora ũgakora ini nĩ rĩanjia kũnyiha. Ini O rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩũmaga. kiro cigana? Tauga nĩ 1.4 kg, 1.4 to 1.5. Ĩĩ, nĩguo ini rĩa mũndũ ũngĩrĩruta nĩ kiro 1.5. Ĩ nĩ rĩnene. Nĩ rĩnene. Ah. In fact, is the second largest organ in the body, Second thutha wa from? skin. Thutha wa skin. Ĩ, thutha wa Then liver. ngothi. Ĩ, nĩ liver. Nĩkĩo kĩga kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩrĩa kĩritũ na kĩnene makĩria. Ĩ, koguo rĩu ũgakora, Wambui, Mũndũ ini rĩu ũcio nĩ rĩanjia nĩarĩa rĩu liver cirrhosis. Ĩ, nĩ anjia kũgĩa liver cirrhosis, na maita maingĩ andũ aya nĩ maumaga liver cirrhosis akagĩa cancer ya ini ĩrĩa tũmĩtire hepatocellular carcinoma. Koguo makagĩa cancer ya ini. Na ũcio nĩguo ũgwati mũnene, tondũ mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu akinya stage ya kũgĩa liver cirrhosis kana hepatocellular carcinoma, no tũhote, yes, kũrigita, no maita maingĩ gĩkorwo ĩ into the late stages, mũndũ ũcio ini rĩake nĩ rĩkoragwo rĩthũkangĩte mũno makĩria. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, hepatitis type B nĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩka mũno, nĩ mũrimũ ũngĩhota kana nĩ virus ũngĩhota gũ prevent. Koguo he bata handũ ha gũgekora mwana waku, tondũ tuga nĩ twana tũnini ona kana mũndũ mũgima, hihi ũrĩa mũkũrũ, agekora ena mũrimũ ũcio wa hepatitis type B ũthiĩte gwa complicate ũgatuĩka chronic hepatitis type B rĩ, no tũhote kwĩrigita. Kũgirĩrĩria, na kũgirĩrĩria kũu nĩkuo tũkũrora thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. So Dr. Martin, ngwĩciria ũngĩatuĩkire mwarimũ, Nĩguo. so twĩragwo ũngĩenda gũthomenya gĩthomo nĩ kĩraingĩra, then you have a note to take home. Koguo tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, hepatitis B, mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio thakame rĩmwe nĩ ĩhanaga ta ĩrekĩra mũndũ guoya, no kaba ũgĩe na guoya ũcio nĩgetha nginya wĩmenyerere, nĩgetha nginya maũndũ ta maya tũragwetera gũkũ ma kuonana kĩmwĩrĩ, tondũ thikũ ici kuonana kĩmwĩrĩ kĩmwĩrĩ gũtuĩkĩte so casual, andũ matige kuoywo o ũguo makĩmenyerera. Nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ haraya. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kũremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wa kutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Rĩngĩ metĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko, no wonjia ũkorwo wĩ mũru mũno rĩ nĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ, tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. His Excellency Rigathi Gachagua, Cabinet Secretary Honorable Aden Duale, Cabinet Secretary Honorable Geoffrey Ruku. These investigations are being undertaken strictly in accordance with due process and the law. Komishoni ya ũrũmwe na ũiguano kũruta marĩtwa ma arĩa maroiga nĩ maragayũkania a Kenya. Mimi nimejitolea, hata kama ni kukufa, hata kama ni kuangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya. Gachagua kuga nĩ agatarĩria mĩario yake abatarania gwĩkaguo nĩ NCIC. Na kĩama kĩa DCP kũgĩa mũmbunge wa mbere thutha wa ngotho kwĩhĩtithio. Kwĩgĩra nyitana guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *287#. No angĩkorwo ndakũingĩria Chatri Prasad, mboga iria agũthiĩte kũgũra agũcire gũkũ mũciĩ atĩa? Rĩu nĩ nyingĩ mũno. Nĩ Marini na Rika, mwaria na hinya ũguo na nĩ mĩhehu, nĩ mũkũiguĩka. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ, welcome back ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ. Dr. Martin Kuria nĩwe twĩ nake, hepatitis B nĩguo tũrarora, no ona gũtuĩka mbere ĩyo gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ nĩ wahĩtũkwo, nĩ tũgũkorwo tũtwarwo mĩthemba ya hepatitis A, nĩ tũgũkorwo tũtwarwo mũthemba wa hepatitis C and also E yothe, no ningĩ nginya ĩno B nĩyo tũrathiĩ na mbere na kũrora, na nĩ twerwo atĩ nĩ kũgwatanio na njĩra ya thakame na no icoke ningĩ ĩrũngĩrĩrie kũgĩa nginya cancer ya ini, na nginyagia ũhoro wĩgiĩ blood transfusion kana mayoro mothe ma kuma mwĩrĩ, na koguo nĩ kuga atĩ nginya kuonana kĩmwĩrĩ ĩkũmumunya na ndagĩtarĩ kissing. Nikĩo tugire mata nĩ mata nĩmo matambanagio thĩinĩ wa kissing rĩ, no ĩhoteke no ti raithi. Okay. Ti raithi ũguo, ti raithi mũno. But you see mata nĩ also fluid Nĩ fluid, no ũrĩa rĩu gwĩkaga rĩ nĩ kũmataga the amount of virus thĩinĩ wa fluid ĩyo. It's very possible. But not all the time. No thakame, no nginya. Good. Nĩ ame ũgwati-inĩ wa kũgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo hepatitis B. Hepatitis B. Kwa andũ arĩa me risk wa mbũi tauga nĩ rĩrĩ. Yes. Mwana mũciare nĩ mũtumia ũtarigitĩtwo, ũtavaccinatĩtwo na ũtathimĩtwo kana ena hepatitis type B. Ũcio nĩwe wa mbere risk. Koguo nĩ fetus unborn. Ũndũ wa kerĩ, kana kanini ka between 1 to 5 years, tondũ immune system yake ndĩkoragwo ĩ very strong, tauga virus ĩno ĩkoragwo ĩ thĩiniĩ wa environment. Koguo kana kau nĩ kagĩrĩirwo nĩ kũmenya tondũ no kagĩe mũrimũ ũcio. And mũndũ o wothe ũrutaga wĩra thibitarĩ-inĩ, mũndũ ũhutanagia na thakame cia andũ, ũcio nake e risk-inĩ ona makĩria, tondũ thĩinĩ wa wĩra wake no arĩhutania na thakame. Na tugire tũka kũrĩ na andũ aingĩ mũno matarĩ na ndariri na nĩ carriers a hepatitis type B. Na matiũĩ. Ĩĩ, na matiũĩ. Na mũndũ arathiĩ ũbara atoĩ. Ĩĩ. Ũgakora Wambũi no ũkorwo nawe wĩna hepatitis type B na ndũĩ. And for that reason, kana gĩtũmi-inĩ kĩu, tũngĩthimwo hepatitis B atĩa? Nĩ kũrĩ gĩthimi kĩa raithi tũgĩtaga PCR. PCR. Ĩĩ, na nĩ ya thakame. Reke hihi hũthie njuge gĩthimi gĩa thakame. Nĩ gũthiĩ thibitarĩ ũrutwo thakame na ũmenywo kana nĩ wĩna antigen ya hepatitis type B. Tũmĩtaga nĩ ithimi maita merĩ, kwĩ gĩa PCR na kwĩ kĩa ĩngĩ ĩtagwo ELISA, no ciothe nĩ cia thakame. Nĩ cia kũrora kana wĩna hepatitis type B. Ĩtagwo ELISA. ELISA. Ĩĩ, E Full L I hemogram ndĩrokĩra haha. Aca. Aca Wambui, tondũ rĩu full hemogram rĩ, ĩyo nĩ ya gũthima cells, kũrora hemoglobin na cells. No rĩu nĩguo ũmenye virus ĩ thĩiniĩ wa thakame rĩ, virus ndũngĩhũthĩra full hemogram, no nginya ũhũthĩre icio twauga. Oh, so, PCR kana ĩno ELISA. ELISA nĩ among the liver test mũtuĩkaga, ta nyonaga mũgĩka lipid test, liver test, kidney, eh? In fact, nĩ tũkwaria ũhoro wa liver test. No ĩyo ti imwe. Tiyo. Tondũ ELISA rĩ, tuga nĩ thakame tũraruta. PCR nĩ ya kũrora kana antigen, virus ĩyo nyene ĩ thĩiniĩ wa thakame. ELISA nayo ĩroraga mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ na antibodies, tondũ hĩndĩ ciothe kĩndũ kĩngĩra thĩiniĩ wa thakame yaku, kĩ bacteria, kĩ virus, kĩndũ gĩtagĩrĩire, mwĩrĩ waku nĩ ũrutaga kĩndũ twĩtaga antibodies kũhũrana. Ingĩheana na ngerekano hũthũ rĩ, ũngĩenda ũngĩthiĩ handũ hena ũgwati, tuge tũtikwenda kũgweta marĩtwa, ũgwati o wothe, kana nĩ wa andũ kana nĩ wa nyamũ, kĩndũ kĩu nĩ either akorwo nĩ mũciĩ, ndona either wone hena mbĩa handũ hau, kana wone kanyau karĩa kagĩrĩirwo nĩ kũra na mbĩa gagĩtinda gagĩthiũrũrũka, no wĩcirie handũ hahanga hena mbĩa. Ũguo nĩguo mwĩrĩ waku. PCR ĩrarora virus ĩyo nyene, nĩ tayo rĩu kabĩa kau twauga. Nayo no nyau nĩyo ĩrahũrana nĩ ũmĩigĩte, mwĩrĩ waku naguo ũrutaga antibody. Kwa hĩndĩ tuona antibody cia kũhũrana na hepatitis type B cingĩha rĩ, nĩ tũmenyaga ciho nĩ tondũ wĩna. Koguo no wĩke ithimi cierĩ. Koguo no wĩke either ĩyo ya PCR kana ya ELISA. Nĩguo na nĩ wega o mũndũ o mũndũ, na nĩ tũgũka hau thĩinĩ wa prevention, ũgatigĩrĩra nĩ wathimwo. Na to gũthimwo, tondũ ithimi rĩmwe nĩ na gwĩ-vaccinatwo, tũgũka hau. Tuga atĩrĩ Wambũi, koguo andũ arĩa me risk-inĩ nĩ twana tũnini, twagweta andũ arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ, na tuga andũ arĩa mahũthagĩra andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia gwĩtheca, tondũ no ũkorwo andũ mũndũ wĩthecaga ũguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenyera mũno, no agĩe mũrimũ ũcio wa hepatitis type B. Na twakiuga to nĩ ũgwetire andũ arĩa nao monanaga kĩmwĩrĩ na andũ aingĩ nĩ me risk-inĩ mũno ya kũgwatio mũrimũ wa tugaga multiple sexual partners, tondũ no ĩgwatanio na njĩra ĩyo ya kuonana kĩmwĩrĩ na ihenya mũno, na andũ arĩa nao akũrũ mũno, tondũ ũrĩa wĩ mũnini na ũrĩa wĩ mũkũrũ noguo immune system yaku ĩcokaga thĩ. Ĩcokaga thĩ. Ĩcoke. Koguo woka thibitarĩ, tũgagũthima. Woka na ndariri, tũkahũthĩra either PCR kana nyamũ ĩyo tweta ELISA kũrora kana wĩna mũrimũ wa hepatitis type B. Na itanoka thĩinĩ wa kũrigita na kũrigĩrĩria, njugire nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo mena hepatitis No type matiũĩ. B virus ĩyo ĩraingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩthiũrũrũkaga na agatũra mũtũrĩre wake wothe wa mbũi, ndakagĩa ndariri na agakua mũndũ mũgima na mwega. No thĩna mũndũ ũcio nĩ aragwatia, Andũ angĩ. tũmetaga carrier, no agwatie andũ angĩ. Na nĩkĩo tondũ ithuĩ tũtihanaine, kũrĩ andũ makoragwo mena virus ĩyo ndĩraruta ndariri thĩinĩ wao, no no agwatie mũndũ ũngĩ. Na gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ kĩo he bata ũgatĩkĩra gũthimwo na ithuothe mũno tũkorwo twĩ vaccinated against hepatitis type B nĩguo tũhote kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Nĩ wega nĩ gũkorwo thirikari ya Kenya thĩinĩ wa vaccine cia KEPI iria ciagwo twana, mwana o wothe ũciarirwo thibitarĩ, ĩmwe ya vaccine iria maheagwo nĩ ya hepatitis type B. Koguo kana ge kanini he vaccine tũmaheaga ĩtagwo pentavalent, ciheagwo dosi 3. Akaheo mwana ena mweri ũmwe, 4 weeks, ĩyo ĩngĩ agacokerwo ena 6 weeks, na ĩyo ĩngĩ akaheo ena 10 weeks. Na tũgĩtaga pentavalent tondũ nĩ vaccine yahona mĩrimũ 5, no ũmwe wa mĩrimũ ĩyo nĩ hepatitis type B. Koguo wega mwana wothe nĩkĩo tũtindagĩrĩra wa ona angĩcererwo mũciĩ mũtware thibitarĩ nĩguo aheo chanjo iria ciagĩrĩire. Nĩ ĩteithagĩrĩria mũno tondũ tugire nĩguo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa andũ aingĩ mahote kũhũrana na virus ĩyo na yae kũrehe mũrimũ rĩ, nĩ tondũ they are vaccinated. No ningĩ ona ũngĩgĩa, ona ũngĩkorwo hihi ndũrĩ wagĩa mũrimũ wa hepatitis, hihi nĩ ũrutaga tuga wĩ andũ-inĩ acio, ta rĩu nĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ta ithuĩ, kana hihi we mwene nĩ ũrathiĩ kũndũ ũrona ta ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ũyũ rĩ, ona wĩ mũgima no ũheo chanjo ya hepatitis type B. Ti kuga atĩ no nginya ũikare na ĩrĩa waheirwo. Na ĩheagwo mũno dozi 2 kana 3. No mũno mũndũ ta risk nĩ tũmaheaga maita 2, arĩa maruta thibitarĩ-inĩ maita 3. Ũkaheo dozi ya mbere, ya kerĩ ũgatigĩrĩra nĩ waheo thutha wa mweri ũmwe kuma rĩrĩa waheirwo, na ya gatatũ after 6 months. Koguo ũkaheo na mathibitarĩ-inĩ maingĩ nĩ kũrĩ ũgĩkorwo na wĩ mũndũ mũgima no heo chanjo ĩyo. Koguo ũkaheo ya mbere, ĩyo ĩngĩ thutha wa 1 month, ĩyo ĩngĩ ya gatatũ thutha wa 6 months. Nĩ ĩteithagĩrĩria mũno gũtũma mwĩrĩ waku ũhote kũhũrana na virus ĩyo, tondũ tauga kwĩ symptoms ũngĩtũra nacio ci thĩ na ndũrahota kũmenya. Mũndũ ũngĩkorwo ena mũrimũ kana nĩ acute, hĩndĩ ĩrĩa acute phase, na tũke tũ test tuone nĩwe, nĩ kũrĩ ndawa tũmaheaga. Na hepatitis virus ĩ hinya mũno kũmĩrigita, no kwĩ ndawa tũheanaga cia kũgeria kũnyihanyihia ndariri, tũciĩtaga antiviral drugs, na nĩ ũkĩheagwo gwa kahinda kanini, imwe ũgakĩheo ũthiĩ ũnyue mũciĩ, na maita maingĩ nĩ cihotaga kweheria ndariri thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. No rĩu harĩa tuma he mũndũ mũgima kana mwana ũngĩkorwo ena chronic, hĩndĩ ĩrĩa rĩu ini rĩthũkire na rĩatuĩka either nĩ wagĩa cirrhosis kana nĩ wagĩa cancer, ĩyo rĩu nĩ gũbatara mĩrigitĩre mĩnene makĩria, tondũ hĩndĩ ĩyo no nginya tũrore ini, gwĩ test iria ciroragwo cia ini ta icio kũgwetete cia liver function test. Tũngĩona rĩu virus nĩ ikarĩte ihinda inene, no nginya tũrore ini ũrĩa rĩhana. Rĩmwe nĩ tũgũbatara gwĩka kĩndũ gĩtaga liver biopsy. So he cindano ĩingĩragio ngothi-inĩ ĩgathiĩ ĩkaruta gacunjĩ kanini ka ini rĩaku gagatwarwo labu, he ndagĩtarĩ wĩtagwo pathologist agathiĩ akarora kana kena cells cia cancer thĩinĩ wa ini, kana ini rĩaku nĩ rĩanjĩtie gũtuĩka cancerous. Na rĩu mũrigitĩre rĩu wa liver cirrhosis na twanarĩria haha, kana cancer rĩu nĩ wa mũthemba ũngĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo either nĩ ini rĩngĩkorwo rĩthũkĩte mũno, rĩmwe nĩ rĩgũbatara wĩkwo transplant, kana rĩngĩ rĩngĩkorwo he rĩmwe rĩgũbatara rĩrutwo gĩcunjĩ kĩmwe, rĩngĩkorwo gĩcunjĩ kĩmwe nĩ kĩega, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩũru kĩeherio, kĩngĩ gĩtigare. Koguo he maũndũ, ũcio nĩ mĩrigitĩre mĩnene rĩu ya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩte either cirrhosis ya ini kana liver cancer. No rĩu tugire kwĩgitĩra preventive measures nĩcio njega mũno makĩria, tondũ hepatitis virus tio tũkugĩte ya type A na type E, tondũ tugire icio nĩ cihanaine cia irio rĩ, tugaga gũtigĩrĩra maĩ maku nĩ watherũkia. Yes, hepatitis virus nĩ very resistant gũkua, no mahinda marĩa watherũkia maĩ, tuga ũngĩmĩ expose gwĩ temperature ya 100 degrees na kwambata, virus ĩyo nĩ ĩkuaga. Koguo tigĩrĩra especially maĩ marĩa ũrahũthĩra, he kana kanini kana he mũndũ mũgima ũkĩharĩria irio, nĩ watherũkia maĩ macio na marĩa ũranyua. Nĩguo ũgatigĩrĩra akorwo nĩ germs, tondũ nĩ germs ingĩ nyingĩ to hepatitis virus, nĩ ciakorwo cigĩkua, citinaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Njĩra icio ciothe twauga rĩ, tondũ nĩcio tũkwĩgita nacio, mũtumia wohete nda, tigĩrĩra nĩ wathiĩ kliniki, nĩ warorwo kana, na ĩkoragwo ĩ free, nĩ wathimwo kana wĩna hepatitis, nĩguo akorwo wĩna hepatitis ũhote gũkorwo either ũgĩchanjwo kana ũkĩheo ndawa. Na ningĩ mwana waku angĩciarwo na akorwo ena ndariri icio tauga cia jaundice na maũndũ marĩa mangĩ, mũtware thibitarĩ nĩguo akarorwo kana no ahote gũkorwo ena mũrimũ ũcio wa hepatitis. Na twana nĩ tũhotaga kũrigitagwo na ihenya, ũga prevent acute gũtuĩka chronic. Nao andũ arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ kana andũ othe agima, the best way to prevent yourself nĩ kũ-vaccinatwo. Ũtigĩrĩre nĩ waheo chanjo ya hepatitis type B. Onakorwo tũtiraruta wĩra thibitarĩ ta ithuĩ, no tume haha random thiĩ njuge ndĩrenda vaccine ya hepatitis B? Ĩĩ. Ona thaa ici? O mũndũ wothe ũngĩenda vaccine ya hepatitis type B no athiĩ na aheo, na especially ũngĩona wĩ at risk, tondũ tugire njĩra ingĩ rĩ, no ũkorwo ũtekũmenya, tondũ tugire kwĩna andũ aingĩ mũno mena hepatitis B virus wa mbũi na marĩ o gatagatĩ-inĩ ka andũ, mwĩrĩ, yeah. No magwatie andũ either na njĩra ya thakame kana njĩra ya kũgwatanio na njĩra ya kĩmwĩrĩ. Koguo he bata tugire yes, mũndũ wothe mwana chanjo iria aheagwo ciho na nĩ cihotaga kũmũteithia, no ũngĩigua nĩ ũrabatara ningĩ ũteithio makĩria, kwĩ mabũrũri ona ũngiuma kũhota gũthiĩ na nja no nginya ũtigĩrĩre nĩ wa